Rĩu mumĩte kũ? Tũikaraga Dodora. Dodora phase 4. Okay. Ũyũ mwoka gwetha nũ? Nĩ kamwana, nĩ kahĩ ka mũirĩtu ũyũ. Ũyũ gwĩtwo Nduta? Nduta? Kairĩtu kahũni nĩ gaku korire? Nĩ kahĩ. Kahũni gegwĩtwo atĩa? Getagwo Luther Mwangi. Luther? Luther Mwangi. Mwangi nĩ wagũciarwo rĩ? 2020 April. 2020? Hĩndĩ ya corona? Gakĩũra rĩ? Karorire Wednesday 15th. Wednesday, koguo nĩ 2026. Mwaka ũyũ wa 2026 tiguo? Rĩu korĩire kũ? Korĩire around hau mũciĩ. Kũu Dodora? Phase 4? No kena autism. Akoragwo hyper. Rĩu gate nĩ hingagwo. Siku hiyo nĩ ta nukes. Mũndũ agĩtiga gate wazi akiuma. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamwona. Nĩ ũrĩ kana kangĩ? Okay. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nduta, na Nduta kana gake gegwĩtwo Luther Mwangi, na gakoretwo kena condition ya autism. Rĩu nĩ gakoretwo korĩte kuma Wednesday tiguo? Nginya ũmũthĩ ũgatirĩ karoneka. Hihi we nĩ wonete kana gegwĩtwo Luther Mwangi? Cucu wawe gũkũ nĩwe ũgwĩtwo Wairimũ, na nyina akĩrĩ gũkũ egwĩtwo Nduta tiguo? Na mokire oro tene nĩ tondũ wa gwetha mwana ũcio. Mbica ĩyo nĩ ngwenda ĩharũrũkio cege agĩkorwo wĩna mbica ya Luther Mwangi, tũkorwo tũkĩrora mbica ĩyo. Asante sana. Na we ũraingĩra thĩinĩ wa soko Murwa, ingĩra ũkĩmenyaga kwĩna indo nyingĩ mũno, kwĩna indo nyingĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo school fees, kwĩna shopping itangi, kĩndũ gĩgwĩtwo indo kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi, ng'ombe, everything is there. Koguo hũra star 441# ũkorwo ũgĩetha kĩrĩa we ũkwenda. Na tũracokia ciana thukuru, ũririkane hena school fees hau ya 20,000. Alright? Aya, ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa soko Murwa oro rĩu. Aya, cege tũharũrũkĩrie mbica ya Luther Mwangi. Nyina wa Luther? Ndenda warĩrie Luther ũmwĩre we wĩ gũkũ. Katĩrĩrĩ, arĩria mũndũ ũngĩkorwo onete kĩ? Onete Mwangi tiguo? Ũmwĩre kana kau rĩ nĩ gaku, na angĩkorwo mũndũ konete mũcamaria mwema atwĩrĩthĩre tiguo? Alright. Okay. First ngwenda kuga mwana ũcio ndaragia wega, nĩ ũndũ wa condition ĩyo ndamenyete kwaria wega. Rĩu ũngĩona mwana ũtararia wega, please no mũrehe, no report police station yothe. Tondũ nĩ tũmwethete biũ Dodora ng'ima and the outskirts, Kayole, Huruma, Kariobangi, tũtiũĩ kũrĩa arĩ, na ũmũthĩ ngĩrĩ birthday yake. No. Nĩ birthday yake ũmũthĩ? Ũmũthĩ nĩ birthday ya mwana. Na nĩ anyuaga ndawa, so ndũkamũige mũno nĩ ũndũ wa ndawa icio. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo cucu wa Mwangi? Yes. Rĩu ũguo nĩguo ũgĩikaire? Rĩu ngwĩciria Ngai nĩ agũteithia. Kana kau nĩ gekuoneka? Nĩ mũgĩte na mbica yako? Tũgĩte na mbica. Rĩu nĩ njũĩ nĩ gũkorwo kĩ-display harĩa thĩinĩ wa TV. Na ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra wa gũgetha, na nĩ njũĩ kana kau nĩ tũkũneo. Andũ a kũrĩa Dodora phase 4 mũtwĩre, na nĩ njũĩ. Thank you. Mbica ĩrĩa harĩa thutha nĩyo? Nĩguo kau. Nĩwe ũcio. Yes, a very handsome boy. Rĩu agĩkorwo nĩ muonete kahũni kau, please. Alright, ndenda kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka agĩkorwo nĩ wonete kana kau ũnjĩre. Alright. Aya, rĩu rĩ ndenda mũcoke mwena ũrĩa, ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirĩhagio oro na ndururu. No ndatũma ndũmĩrĩri either Dodora phase 4 kana Dodora yothe, agĩkorwo nĩ muonete kana kena autism, please. Kana Kenya handũ ya Rũme. Kũndũ guothe, twĩre. Nginya ngari gakorwo gathiĩte kũraihu. Nĩ kahaipa.
kono korwa miaka igana 6 years 6 kakinye 6 years umuthi na just imagine kana ka umuthi ni birthday na twakawishira happy birthday mundu gwetwo Luther Mwangi wherever you are na itwe Ngai ni agukurehe githe tiguo riu ndenda mume muthie mwena uria ungi na ni njui mwana ucio ni ekuoneka no tugacokorwo haha gucokeria Ngai ngatho ne gucokorwo haha thank you so much haya na muyumiririo ro uguo haya riu twina mwana ucio mugwitwo Luther Mwangi na murimu witagwo autism na Ngai ni akumuteithia ndera wingire thiini wa Soko Murwa hura *441# wingire thiini wa Soko Murwa right now indo iria ciekuo riu ciari taraini na ci chonjo riu ndera na ihenya ndona item ya mbere ni TV ya 17,000 shopping voucher ya shopping ya 30,000 ino kunegerwa ikahi haya he kitu gegwitwo nduthi ya ngiri 50 school fees ya 20,000 mutumba wa ngiri 25 haya hena thimu ya 17,000 ng'ombe ya ngiri 20 just imagine kai maundu matakiagirite kwagira guku gwa Soko Murwa are we together hora *441# rewe ni ugucokore gwa gatagati ka 20 bob ginya 59 bob hora *441#. All right. We ona njira twathoma ibuku ririku urajuria ibuku ririku twathoma ibuku rigwitwo Isaiah chapter 60 verse 2 iri roiga atia guthomere oro riu atiriri nduma nene nekahumbira thi ona ihumbire andu no mwathani ni agakumulika na riri wake ni ukoneka iguru riaku ndukamake riri wa Ngai no kuoneka iguru riaku maundu-ini maria mothe ureka ndukamake ni kuigua ati andu ni hari andu mahumbikitwo ni nduma githe ndaigua nduma nene kuhumbika ki ekuhumbika thi ne humbike andu no we Ngai ni agukumulika na gitoci giake ucoke riri wake woneka iguru riaku maitu we mwega ohoro waku witagwo u Miri wa Njiru kuma Githurai Miri wa Njiru kuma Githurai Githurai iriku Githurai ya 45 ya Mumbi Githurai 45 all right where are the kiriria data ohore *441# wigire thiini wa Soko Murwa neho imanaga thina oro kanini na no nyenda umenyithie kana mwena waku ni ambiriria riu gwika maundu riu kurehe ndumiriri nyandikira kwitukira 20014 ikoni kugeretie Soko Murwa ikarehe thina aya ndenda wigire riu thaici ohore *441# ujire uria maundu magikaire. All right, thank you. Ushagure item yaku. Na niye Ngai agiguteithia ugie na school fees yore. Ni ndakimenya ndu ko wina stress. Twina mama haha kuma Githurai 45 no kita gwetha u. Joseph Njuguna. Joseph Njuguna. Ucio ni muri waku. Ni muri wakwa. Ni wakaigana. Ni mukuru. Ni ngwenda ni ngukwihoya kuhiririe microphone ino. Njuguna ni mukuru. Ni waguciarwo ri. Wa 1994 arorire ri orire 2018 no aripotete nda ripotete all right Njuguna orire ku orire industry ni ku arutaga wira kana gwathiaga atia ni ku arutaga wira arutaga wira uriku arutaga wira wa makanga kana waga kaihuria ngari ametago kamagira all right gutire muri otainia ruthia riu Njuguna ni anyuaga ndanyuaga ona gikoni anyuaga ri ti uguo no ni akinyuaga katoki kiuge no tugire tondu mundu tarikania nake ndungimenya ni uri wamenya kana ni anyuaga no ko riu ndakuonagia we ndanyonagia no ndaigua ni anyua no ti uguo all right how ni hogwenda kumenya Joseph Njuguna uria worire 2018 mamu awari haha na tutie kuria Njuguna agithire Njuguna no wa guciarwo 1994 tutiramenya uria gwathire tiramenya ni ngomere kwa ya munyitire no twakihoya Ngai mwana ucio agicoke nyina wa Njuguna haha na ena witikio ati mwana uyu
Tondũ nĩ oka kwa njanjo nĩ ekuoneka katiguo nĩguo nĩ ekuoneka gĩthikio ũkire gũkũ nĩkuo ndĩ gũkũ. All right. Right. Renda we ubange ingĩra thĩinĩ wa Sokomuro right now. Hũra star 441 hash na hena kĩndũ gĩgwĩtwo shopping ũraneo ngiri 30 ya gũcokia ciana thukuru. Ĩyo ĩngĩ ningĩ hena school fees ya ngiri 20, hena TV, hena thimũ, hena kila kĩndũ itangi, hena ingĩra thĩinĩ wa Sokomuro hũra star 441 hash. Na Njũgũna tarĩria Njũgũna ũmwĩre atĩrĩrĩ wĩ gũkũ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mwĩre acoke kuma 2018 ndona nĩ mĩaka igana mĩaka ĩrorete mĩaka ĩrorete 8 mĩaka ĩrorete o kĩrĩa ndĩrwo kana nĩ mĩingĩ ndĩrwo mwarĩrie Njũgũna nĩ niĩ mamu wanyu ndoka gũgwetha o harĩa ũrĩ nĩ ndagũthaitha tuĩka wa gũcoka mũciĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩa kũhĩtĩirie ũgĩthiĩ nĩ wabangĩte gũthiĩ thukuru na ndiũĩ nĩ atĩa gwathire na mbere ũgĩtuĩka wa kwaga okorwo nĩ ũratũigua wĩ harĩa arĩ bũrũri mũgima ndagũthaitha ũcoke mũciĩ niĩ nĩ niĩ mamu wanyu. Njũgũna nĩ ũretwo nĩ mamu wanyu akĩrĩ haha nĩ ũrĩ twana tũngĩ wa Njũgũna nĩ tũirĩtu twĩrĩ na mbica nĩ ndona nĩ yekĩrwo nĩ ũrĩa wĩ harĩa ũcio menake nĩ mũtumia kana arĩ mũtumia wake rĩu acokire agĩthiĩ kũ araikarire kĩnjetwo no mũnini aikaraga kũ maikaraga nake industry rĩu Njũgũna orarĩ mũtumia ũyũ aikaraga kũ maikaraga nake industry rĩu orarĩ twamwetha rĩ akĩnjĩra mbia coke kwao kũ kũu industry okay nĩ akĩrĩ Njũgũna nĩ atigĩte agĩciara kana nĩ atigĩte kana getagwo Patrick Maina arĩ okuo Maina arĩ okuo okay rĩu rĩ twĩhoke Ngai atĩ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna nĩ egũgĩũka angĩkorwo nĩ ũranjigua Njũgũna coka na mũciĩ mamu wanyu haha na ngũririkanie thĩinĩ Sokomuro ĩtirĩ kĩndũ ĩtarĩ ndona nginya ĩna thimũ ndona ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo TV. Good news hena kĩndũ gĩgwĩtwo school fees ya 20,000 shopping ya 30,000 ĩno kũnengerwo thiĩ ũgeke shopping nĩ ũndũ wa ciana maũhoro wĩgiĩ maũndũ macio mothe nduthi hena kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe indo nyingĩ hũra star 441 hash cagũra kĩrĩa we ũkwenda na ũrengwo gatagatĩ ga 20 bob nginya 59. Rĩu rĩ nyina Njũgũna ũthiĩ coka na harĩa mwena ũrĩa ũngĩ na rĩu wacoka rĩu we wainũka rĩ ũgĩe na wĩtĩkio atĩ mwana ũcio nĩ egwĩka atĩa nĩ agũcoka. All right rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Wachira nĩ akinya tũthomere mohoro. Mũndũ wa Wachira we mwega ĩno ĩkoragwo ĩrĩkũ kana nĩ ndĩreciria nĩyo ĩno niĩ ndĩ mwega makĩria Mr. Njũgũna Gĩceha nĩwe ũcio Manyarĩ nĩwe ũcio imutherobu na niĩ nĩ njũkire nĩguo tũnyitanĩre na athikĩrĩria aitũ ndĩmamunde njanjo rĩu nĩ marĩkũ mahiũhĩtie itugĩ no ũteti here and there na mateta ma arutani mateta mangĩ megiĩ ihoto na arutani nĩ ndamonete kũrĩa thingira wa Iregi na tũkĩmarorera tũkĩmona na magĩkĩhũra rũhĩ mũno na magĩkĩinũka o mekeneire mũndũ ena gakũmi gwatuĩka nĩ gakũmi rĩu gakũmi gacokete gakarehe maithori maingĩ mũno rĩu ũngĩma advice atĩ wewe ta Njogu wa Wachira no ndĩmerire mũthiĩ rogo-inĩ rĩ no ũrĩa kerwo no ningĩ makĩrĩ na kayũ kao gakũhota gũgĩteta na ithuĩ tũgakĩambararia mateta mao nĩgetha makĩiguĩke nĩgetha makĩrorwo ta mũno nĩ marateta ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa SHA tondũ nĩ marutirwo insurance ĩrĩa ĩratũrĩte maratũrĩte rungu rwa insurance ĩrĩa ĩrarĩ contracted by TSC marekĩrwo SHA makauga matiratwarithio wega rĩu ndaiguire atĩrĩrĩ rĩu my sister njĩraga ũkĩgathiĩ kũraga ndũrathiĩ rĩrĩ
uthio wambe ukaribicwo na irio ri ndukana ri tondu wahuna ucoka riu kuriganirwo niki gikurehete na riu ni ugacoka ningi urire wahuta ithuĩ tugucikinyia hau. Karibu sana na ndierĩga kuigua kuria urathie kuina maestro. Ni ndakwirite ndianagirira ni undu wa ku avoid kiria nyamu ici etagwo stampede no muno makiria ri mundu uraigua nyota iri horo ucio ri tugakiona na okada mutwara site visit ri anda Maisha Max Properties Limited no aringithirio gicibao athura broti yake muthe kwena site visit muthe Saturday twina cio kuria Mwalimu Farm Mwalimu Farm ndikiriganitie na Kamakis neguo na Maisha Max Properties Limited wabici cito ire haria iguru wa Naivas Supermarket Kamakis ini na nere kiria platforms ya social media nere platforms ya social media na ni ukoraga mundu no aigua kwenda gukiuria kia na ihenya hihi no andikangio hagu ari ta Maisha Max Properties Limited. Bas riu yako ni ukwenda kuringithirio isifao ta igiri riu ndukiaria na Maisha. Yes, Maisha Max Properties Limited. Ini na gatoberwo mohoro nani